Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme o na makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matuu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ project prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matuu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka ĩmwe tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Mburoti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtano. Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ haha na mũno makĩria gũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra wĩ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ, Africa, Kenya, diaspora, kũrĩa Gulf, na we ũtwendete tũgacokia ngatho. Mbere ya wĩroreire kĩrĩa tũgũgwĩkĩrĩra haha, make sure nĩ wa subscribe na nĩgetha ũhotage kũrũmĩrĩra kĩrĩa gĩothe tũrarĩrĩria haha. Nĩ tondũ nĩ njũĩ ndeto iria tũrarĩrĩria haha nĩ ituĩkĩte cia kĩguni harĩ we na mũno igagũkũria na igagũteithia thĩinĩ wa maũndũ maingĩ mũno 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 makĩria. Ũmũthĩ twĩna Reverend Grace Wambui kuma kũrĩa kanitha wa Spring of Christ Healing Prophetic Church. No twĩna mũthenya wa ũmũthĩ arĩ ikereka rĩa kerĩ tondũ tũtiarĩkirie nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ĩndĩ mbere ndaya no wega gũkũririkania tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Express Terrazzo Center. Aya wĩra wao nĩ gwĩkĩra floor ĩyo yaku, nja ĩyo yaku, corridor, baranda na stairs cia nyũmba ĩyo yaku, ona kũrĩa flat igũrũ. Kũrĩ mũndũ wothe ũra whether nĩ secondary, primary, university, kũrĩ mũndũ wothe ũraka kanitha, kũrĩ mũndũ wothe ũraka petrol station, kũrĩ mũndũ wothe ũraka kĩganda, kũrĩ mũndũ wothe ũraka thibitarĩ, mũndũ wothe kana mũndũ wothe ũraka flat ya gũkomborithia kana apartment, kana mwako nĩ flat roof ya gũikara, maisonette bungalow, nĩ Express Terrazzo Center nĩ mabataire no gatagatĩ ka nĩgetha mũbangane tene. Ici nĩ njohi cia wĩkĩri thĩinĩ wa Kenya yothe gũtirĩ handũ matarekĩra terrazzo no ĩkorwo wĩ kũrĩa mwena wa Lamu kana kũrĩa Taita Taveta, ona ĩkorwo wĩ Kilifi, ĩkorwo wĩ kũrĩa Garissa, ĩkorwo wĩ kũrĩa Gĩthumo, bũrũri wothe nĩ marekĩra terrazzo, na koguo ngwenda ũmarĩrie na thimũ nĩgetha mũbangane tondũ gũtirĩ mwaka ũtekagĩrwo terrazzo. In fact, terrazzo nĩ hũthĩragwo nĩ andũ aya akũrũ aingĩ maga prefer gũkorwo magĩkĩrĩrwo yo kuona ndĩ Compared na indo iria ingĩ tũngĩkĩra mĩciĩ-inĩ, ngwenda woe na thimũ wa mbere 0 000 0798 333 000. Ĩyo nĩyo namba yao, no mahũrĩre thaa ici, no ũmete wĩ Kenya kana wĩ diaspora, no marĩre na WhatsApp kana message nĩgetha mũkorwo mũkĩnyitana. Ningĩ no macerere harĩa Eastern Bypass, ũhetũke Kamakis, ũhetũke RFH Hospital, ningĩ nĩ ũkuona nduka yao nene mũno makĩrĩa harĩa Karũgũrũ, na nĩgetha waranĩrie nao, mũbangane, na nĩ megũkũhe discount na thogora mwega mũno. Koguo we ũraka, whether wĩ foreman, engineer kana mwene, aranĩria na njorua cia wĩkĩri wa terazo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, iria nĩcio Express Terrazzo Center, ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Konza. Ndiũĩ kana nĩ ũronire video ĩrarekereirio nĩ mwandĩki ũmwe wa mohoro ĩgiĩ current kana ũrĩa kũhana kwa ihinda rĩrĩ kũrĩa Konza. Akorwo nduonete, ngwenda ũke inbox yakwa ya 0798008008, nyambe nguikĩrie nĩgetha ngĩkũhe cia Zion City Konza ũkorwo ũkĩmenya nĩ kũ gũkũ ndĩragũtwara. In fact, niĩ he ũndũ ũmwe ndaugire, ndigagũtwara kũndũ gũtagagũthondekera mbeca, na ndauga ũguo tondũ project ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ thirikari ya Konza International Techno City ĩthiĩte na mbere wega, itekũriganĩrwo nĩ kũgweta ma university marĩa mathundũkĩte. Mamwe mamo nĩ Open University of Kenya ĩrĩkĩte, ya kerĩ nĩ KAIST University ĩrarĩka December na yambĩrĩria admission next year, nayo Riara University nĩ yambĩrĩirie, gatagatĩ ka maũndũ maingĩ marĩa marekĩka kũrĩa Konza. Macio no matemo link ĩyo nĩ gũkuonia maũndũ manene mũno marĩa marahingio kũrĩa mwena wa Konza, Konza City. Kuma ha gate-inĩ nĩho ndĩna project ĩretwo Zion City Konza, ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 5 kuma hau na ndagĩka 3 nginya 4 kuma current Mombasa Road na mita 500 kuma Old Mombasa Road, ĩrĩa tũrakwenderia thogora wa ngiri 690 with a deposit of 100,000, kũrĩ we ũrarĩha na installment ngiri 750, and of course ũkĩigĩrĩra deposit ya ciringi 100,000, na ndũgae kũriganĩrwo na gũkĩrĩha icio ingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Ngwenda ũke namba-inĩ yakwa rĩu nĩgetha ngũbrief macio mothe na mangĩ maingĩ itanakũhutũria na mangĩ ũtoĩ megiĩ Konza kũhetũkĩra 0798008008, kana warie na Alfred mwene CEO kana CEO wa Hekalu Company Limited, 0706 00 2338. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Reke rĩu ngaribishe Reverend Grace Boy, karibu sana. Thank you. Ndakena nĩ gũkuona. Ĩĩ. Na nĩ ndakena nĩ gũcoka rĩngĩ Nĩguo. Gũkũ kwa barothi wa thayũ, na nĩgetha tũcoke twa gũkinya ujumbe wa Ngai. Nĩguo. Ngai arenda nĩgetha bũrũri witũ ũikare ũrĩa Ngai arenda. Ĩĩ. Kwenda tũthiĩ na mbere kuona rĩu mahinda no magĩthiangĩte, koguo no nyende tũtikae gũte time ona nini, nĩgetha tũthiĩ na mbere kuma harĩa twatigĩire. Nĩ ngũmũgeithia eroreri a barothi wa thayũ kũrĩa guothe mũrĩ nja ya bũrũri, kona ciothe na kaunti wa Kenya. Niĩ njĩtagwo Reverend Grace na ndĩ mũhonoki, nĩ nyendete Ngai. Nĩ ndarĩ o haha rĩngĩ na nĩ ngoretwo na ujumbe na ngĩheana ujumbe wa bũrũri wa Kenya. Na this week, 2 weeks ago, Ngai nĩ ahete ujumbe ũngĩ nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ kũrĩ maũndũ ngwenda kwaria ndahe Ngai anjarĩirie, mangĩ marakinya mahinda maya tũrĩ. Mwaka wa 2018 na 2019 Ngai nĩ akoragwo akĩnjarĩria, akĩnjĩraga ũhoro wa bũrũri wa Kenya, andũ mahere, na Ngai nĩ anjĩraga nĩ ngwenda twambe tũhoe tũtanacoka gũthiĩ hau, nĩgetha tũingĩre Ngai atũtongorie. Awa mũthingu, nĩ twagũcokeria ngatho na twakũnenehia, mũthamaki wa thamaki. We ũgũtũra wĩ Ngai mahinda mothe na hinya waku nĩ mũnene. Mwathani, we wĩ Ngai ũrĩa ũtangĩgirĩrĩka, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na wendo. Mwathani, nĩ ndanyihia magũrũ-inĩ maku ngĩhoya ũndũmĩre, Ngai, o ta ũrĩa ũkwenda, na nĩgetha ithe wa kĩgongona kiugo gĩaku, ũhoro waku ũkinyĩre andũ aku. Ningĩ hoya, Ngai, ũmahe matũ ma kũigua, na Ngai matuĩke a kũnyiha na gũcokerera. Baba, kĩrĩa tũngĩhoya nĩ thayũ waku na wendo waku, Mwathani, nĩgetha Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ. Tungatĩre, Ngai, ũkĩhingũra andũ aku matũ na nĩgetha makũigue. Mwathani, rĩu Ngai nĩ ndahoya take over, na rĩu ningĩ ndungatĩre. Nĩ ndahoya kũnyiha, ũnenehe, Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya, nĩ twetĩkia. Amen. Rĩu ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ahete 2 weeks ago, na nĩ ingĩenda kũrĩ ũndũ ingĩenda kwaria. Ũndũ Ngai ananjĩra kwĩ 2019 na 2018. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai anyonagia bũrũri wa Kenya gũkahana gũgakorwo na mbara 2007 na Ngai nĩ athire akĩnjara nĩ akoretwo akĩhe ũhoro wa bũrũri wa Kenya ũhoro mũingĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai anjaragia 2018 nĩ akĩnjĩra akĩnjĩra ũhoro wa mbura ĩkaura ĩtarĩ yaura. Ngai akĩnjĩra andũ a bũrũri wa Kenya marega kũhera, Ngai nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, mĩaki nĩ ĩkanjia macukuru-inĩ. Na nĩ anjĩraga nĩ gũgakorwo na mĩaki. Na Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ihinda hete bũrũri wa Kenya andũ mahere. Na Ngai nĩ arauga ũhoro ũcio Ngai anjĩraga maũndũ ma bũrũri wa Kenya kũhera, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhe bũrũri wa Kenya ta ũrĩa mũthamaki wa Nineve erire bũrũri wa Nineve ũhere, nĩ former president ũrĩa ho ũcio nĩwe wahetwo ujumbe wa kwĩra bũrũri wa Kenya awanĩrĩre andũ mahere na tondũ we ndarĩkirie kũhe andũ bũrũri wa Kenya ũhoro ũcio rĩ niĩ nĩ harĩ handũ ndaheire ujumbe ũcio mĩaka ĩrĩ mĩthiru no Ngai nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ nake mũthamaki ũyũ wĩ gũkũ nĩwe ũroka agakinyanĩria maũndũ marĩa mothe Ngai arĩtie na maũndũ marĩa mũrona makĩhanĩka bũrũri wa Kenya nĩ maũndũ marĩ mwathani arĩtie kuma 2018 2019 maũndũ macio mũthamaki ũrĩa wĩkuo ũrathi ũrakinya gũkinyanĩra nawe wĩ haha na mĩaki ĩno Ngai nĩ arĩtie kuma 2020 2018 2019 atĩ bũrũri wa Kenya ũngĩkaga kũhera mĩaki nĩ ĩgakorwo macukuru-inĩ Bũrũri wa Kenya andũ mangĩkaga kũhera ndonaga nĩ rũirigo rũrĩa rũirigĩirwo bũrũri wa Kenya na ngĩona rũhuho rwoka rũkĩmunya rũirigo na Ngai akĩnjĩra ngĩona atĩ nĩ mĩrango yahingũrwo na mĩrango yahingũrwo nĩguo gũkaingĩrire terrorist bũrũri wa Kenya na nĩ ndonaga Ngai akĩnjĩra atĩrĩ bũrũri wa Kenya marĩhe thiirĩ wa China na Ngai nĩ anjĩraga atĩ bũrũri wa Kenya ti bũrũri wa gũkomba thiirĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mũrathime nĩ Ngai na hĩndĩ ĩyo ndonaga atĩ tondũ mũrango wahingũka rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ thĩinĩ wa Ezekia Zakaria Zakaria ikũmi na Zakaria igĩrĩ mwari wa ĩthano atĩ I am the wall of fire Ngai nĩwe rũirigo rwa mwaki na kĩrĩa Ngai airigĩire rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũingĩra na maũndũ marĩa maroneka bũrũri wa Kenya nĩ maũndũ Ngai arĩtie na nĩkĩo ũrona maroka na hinya tondũ gwĩ 2022 Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ihinda hete bũrũri wa Kenya mahere na gwakinya 2024 mweri wena Ngai nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ihinda nĩ inini na ihinda nĩ ithiru na hĩndĩ ĩyo Ngai anjĩra kwĩ gũkũ anjĩrĩirie mbura ku mbura kura na rĩu maũndũ maya mũrona maũndũ ma mĩaki nĩ tũkwenda tũhoe Ngai na ndiramenya nĩ kĩĩ kĩratũma andũ makorwo momĩtie ngoro tondũ Ngai nĩ arauga atĩrĩrĩ nĩ Ngai nĩ arauga atĩ nĩ ihinda ahete bũrũri wa Kenya na mbura ĩno ĩrũgamĩte Ngai anjĩraga atĩrĩrĩ haha mbura ĩrũgamĩte ũguo nĩ andũ makinyĩrwo othe maheo ũhoro macokerere Ngai na Ngai kĩrĩa arenda atungatĩri atungatĩri matongorie bũrũri wa Kenya andũ merwo kona ciothe kaunti ciothe marũgame mathaithe Ngai ũguo nĩguo Jehova Ngai mũnene wa ita arenda na tũngĩthoma ibuku-inĩ rĩ thĩinĩ wa kĩrĩa he ibuku Ngai araheaga rĩa Joeli igĩrĩ kwanja ikũmi na igĩrĩ gũikũrũka ũguo tũkinye mũgwanja na 19 tũigue Ngai ũrĩa arenda. Joeli igĩrĩ Ĩĩ. kwambia kwanja kwanja ikũmi na igĩrĩ nginya cigana nginya ikũmi na mũgwanja na seven na 19. Jehova aroiga atĩrĩrĩ o na rĩu-rĩ njokerera Mwĩhingĩte kũrĩa irio, mũkĩrĩraga na mũgĩcakayaga. Tembũrangai ngoro cianyu no ti nguo cianyu, cookererai Jehova Ngai wanyu, nĩgũkorwo nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha, ndahiũhaga kũrakara na aiyũrĩtwo nĩ wendo, na nĩericũkagwo akaaga gwĩka andũ ũũru. Nũũ ũngĩmenya? Hihi no agarũrũke na aigue tha, atige atũrathima, atũhe indo iria irutagwo magongona ma mũtu na iria irutagwo magongona ma kũnyuuo cia kũrutĩrwo Jehova Ngai wanyu. Huhai karumbeta kũu Zayuni, anĩrĩrai gĩathĩ kĩamũre gĩa kwĩhinga kũrĩa irio, ĩtanai kĩũngano gĩtheru. Cokanĩrĩriai andũ Amũrai kĩũngano kĩu, rehei athuri hamwe na mũcokanĩrĩrie ciana o na tũkenge tũrĩa tũronga, mũhikania nĩoime kanyũmba gake nake mũhiki nĩoime kĩrĩrĩ gĩake. Athĩnjĩri Ngai Arĩa matungataga mbere ya Jehova nĩmarĩrĩre gatagatĩ ga gĩthaku kĩa hekarũ ya kĩgongona, na moige atĩrĩrĩ, Kĩhonokie andũ aku, Wee Jehova, ndũkareke igai rĩaku rĩtuĩke kũndũ kĩndũ gĩa kũnyũrũrio, kana tunangwo kana tunagwo thimo gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ. Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma ndũrĩrĩ ciũranagie atĩrĩrĩ, Kaĩ Ngai wao akĩrĩ ha? Ningĩ Jehova nĩakaigua ũiru nĩ ũndũ wa bũrũri wake, na aiguĩre andũ ake tha. Jehova nĩakamacokeria atĩrĩ, Nĩngũmũrehithĩria ngano, na ndibei ya mũhihano, na maguta, indo cia kũmũigana biũ, na ndigacoka kũreka mũtuĩke kĩndũ gĩa kũnyũrũrio nĩ ndũrĩrĩ ingĩ, ndũrĩrĩ rĩngĩ. Amen. Amen. Ngai arauga atĩrĩrĩ, atĩ tũcokerere Ngai na ngoro citũ ciothe. Na Ngai arathiĩ akĩaragia akĩaragia. Tũcokerere Ngai na ngoro citũ ciothe. Tũtige gũtembũranga nguo citũ, lakini ngoro citũ ikorwo inyihĩte. Rekei tũtembũrange ngoro citũ tũkĩrĩragĩra Ngai, tũkĩnyihagĩria Ngai, nake Ngai nĩ egũtũigua. Na Ngai arauga atĩrĩrĩ, atungatĩri nĩo andũ manĩrĩre, na atungatĩri nĩo megũcokereria andũ. Kuma ciana Andũ anini ona ahiku, andũ ona arĩa thuna atumia, macokanĩrĩrio mathaithe Ngai. Na kĩũndũ kĩrĩa kĩrenda Ngai arenda rĩ, nĩ andũ makorwo mehingĩte kũrĩa na kũnyua. Kũrĩa na kũnyua andũ magĩthaithaga Ngai. Ona akorwo we ahikire ira, ũrerwo umĩre. Tũthaithe Ngai, tuonererie andũ, tuonanie atĩrĩrĩ, ũndũ wa kũnyiha mbere ya Ngai, ũndũ wa kũhera mbere ya Ngai. Reke ngoro citũ tũcitembũrange, tũtigatembũrange nguo, kwĩhumba nguo iria itiramakania, no ngoro citũ ikorwo cinyihĩte Ngai. Kwĩ hĩndĩ Ngai anjĩraga atĩrĩrĩ, ĩra andũ aya no nginya manyende na ngoro ciao ciothe, no matikanjĩtage niĩ tarĩ kawaida. Ngai arenda tũhere na tũcokerere Ngai na atungatĩri marũgame mwanya-inĩ. Ũguo nĩguo Ngai arauga. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ona Isiraeli makĩringa Jorodani, atungatĩri nĩo marũgamire mbere na ithandũkũ rĩa maathani. Na ũguo nĩkĩo Ngai arauga atĩrĩrĩ, tũrũgame. Rĩu nĩ heanĩte ũhoro wa kũrĩnjĩsta kanitha. Na Ngai anjarĩirie ũhoro wa kanitha kũrĩnjĩstwo kanitha werũ. Ngai nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, kanitha nĩ ũkarĩnjĩstwo werũ. Na andũ makĩrĩnjĩsta kanitha werũ nĩ magetagio mbeca nyingĩ. No Ngai nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, arĩa marĩ ake, Ngai nĩ akamarĩria na amere matikarĩnjĩste. Na Ngai nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ maguta ma mwaki ngũitĩrĩria atungatĩri nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya. Ngai nĩ anjĩraga nĩ wĩra ũrĩkũ ndamatũmire marutage. Atungatĩri Jehova Ngai arenda tũrũgame tũthaithe Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri. Atungatĩri kona ciothe cia kaunti marũgame mauge nĩ kũrũgama na gũthaitha Ngai. Nĩ tondũ Ngai arauga mwambararia moko manyu na mũrehe andũ hamwe. O ta ũrĩa tũthiaga kĩgongona-inĩ andũ magoka kĩgongona-inĩ. Tuge nĩ ihinda rĩa kũhera na andũ merwo matikarĩe na matikanyue. Ngai arauga mwarũgama na ũndũ wothe mũrĩtanaga mũkauga mũtigũthiĩ ũũ, Ngai nĩ arĩhingagia. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩ, twĩhinge kũrĩa na kũnyua, kuma ciana nini nginya andũ akũrũ arĩa marahikanirie. Ũguo nĩguo Ngai arenda. Na no nginya rĩrĩa atungatĩri marĩrũgama na maũndũ maya mũrerwo ma kũrĩnjĩsta marĩrũgama mwathaitha Ngai na tũthaithe Ngai. Ũguo nĩguo Jehova Ngai mũnene wa ita arauga. Ũguo Ngai nĩ anjĩrire ũhoro ũcio wa kũrĩnjĩsta, ũndũ ũcio nĩ ndĩũheanĩte wĩna almost mĩaka ĩrĩ, atĩ ya kwamba watu watarejista kanisa upya na watu wakirejista, na Mungu akaniambia kwamba kutafika wakati hii kanisa za kiroho zitakuwa ati ya kwamba hazitakikani, lakini kanisa zile zingine za mbeleni zitakubalika. Na Mungu akaniambia ya kwamba gũgakinya handũ ndoragia Ngai mwathani tondũ niĩ nĩwe ũndũmaga rĩ gũgathiĩ atĩa ngĩkaga atĩa Ngai nĩanjĩraga atĩ na mũtirĩ mũrahũrwo mbara kana mũgaitwo thakame Ũguo nĩguo Ngai anjĩraga atĩ nĩ gũgũkinya handũ nginya tuge mũhũrwo na mũikio njera na mũitwo thakame nĩ ũndũ wa kũrega kũrũgama. Kĩrĩa tũrabatara nĩ kũrũgama na gũthaitha Ngai. Tũthaithanĩre bũrũri nĩ tondũ nĩ tũhetwo hinya na wathani wa kũrũgama. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Musa e kĩrĩma-inĩ, Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrona andũ nĩ macenjetie. Na hĩndĩ ĩyo Aroni rĩ, nĩ macenjetie andũ arĩa makauga, Musa nĩ aikarire kĩrĩma-inĩ mũno. Makiuga mabangĩrwo ngai yao ya mĩhianano makĩanjia kũmĩhoya. Nake Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra, Musa, nĩ ndĩraigua kũrĩa andũ nĩ macenjetie. Musa agĩikũrũka agĩkiuma kĩrĩma-inĩ agĩikũrũka. Nĩ kĩĩ gĩatũmire Musa aikũrũke? Nĩ kĩĩ gĩatũmire Ngai arie na Musa? Nĩ tondũ nĩ ũrĩa Ngai ethurĩire. Nĩ ũrĩa Ngai amũtuĩte arũgame atongorie Isiraeli. Arĩa Ngai ethurĩire, arĩa Ngai amũrĩte, Ngai nĩ arenda marũgame. Na nĩkĩo Ngai arauga nĩ ngũmaitĩrĩria maguta ma mwaki. Na nĩkĩo mũrona mũgĩitĩrĩrio maguta ma mwaki mũkerwo ũguo, nĩ tondũ Ngai nĩ kũhutia arahutia makanitha. Ngai nĩ kũhutia arahutia wĩra ũrĩa mũrutaga nĩgetha mũrũgame. Mwarũgama rĩ, gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere. Na Ngai nĩ aranjarĩirie ũndũ ũngĩ aranjĩra, nĩ ndĩraigua andũ wakorwo nĩ mũndũ nĩ ona mũndũ kaũndũ mũndũ mũgathũ Ngai nĩ aigua nĩ ona andũ magĩthũkanĩria rĩtwa. Wahota kũrũgama wone mũndũ mũna, Ngai arauga nĩ kũigua ndĩraigua na matũ makwa atĩ andũ magĩthũkanĩria rĩtwa. We wona mũndũ nĩ eka kaũndũ kanini rĩ, ũkanjĩrĩria gũthũkia, ũkanjia gũthũkia rĩtwa rĩake, ũkanjia kũmũcambĩrĩria. Ngai arauga tũcenjie njĩra citũ, tũtige kũhana ta gũcambĩrĩria, tũtige kũhana ta kũnjanji. Ngai we mwene ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene arauga we nĩwe wĩtuagĩra andũ ake cira. Ngai nĩ amenyaga mũndũ akĩagana, Ngai nĩ amenyaga mũndũ agĩka maũru, no Ngai arauga nĩ ndĩraigua andũ, Ngai aranjĩra ũkĩra wĩre andũ akwa, niĩ nĩ ndĩraigua makinya ndĩra ũina wĩtagwo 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 Ruth wa mama ngĩrwo nĩ Ngai nĩ ndĩraigua andũ kinya handũ magaconorithia makahota gũconorithia. Ngai aramwĩra tigai gũconorithanagia, tigai kũrutanaga nguo. Ngai nĩ mũtheru, nĩ mũtheru, erire Musa nĩ mũtheru, tiganai kũrutana nguo. Maũndũ marĩa ithuĩ tuonaga ta marĩ mega, maũndũ marĩa twaragia na tũnua twitũ tũkona ta marĩ mega mbere ya Ngai, Ngai onaga marĩ mehia, na arauga gũtirĩ ona gaturumo ka ndeto Ngai atagatuĩra mũndũ. Tũrastahili tũtige gũcambania, tũtige gũtinda ũgĩthũkĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩtwa. Ũguo nĩguo mũthamaki wa thamaki arauga, auga nĩ ndĩraigua andũ merutĩire gũthũkanĩria rĩtwa, kũrutana nguo, ngatigai maũndũ macio ma gũcambania. Jehova e gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa matu-inĩ arauga nĩ araigua. Na harĩ ũndũ ũngĩ Ngai aranjĩrire, na Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ Ngai ndĩ mũtheru, ndĩ mũtheru. Na Ngai aranjĩra ũkĩra wĩre andũ akwa atĩrĩ, niĩ ndĩ mũtheru, ndĩ mũtheru, niĩ ndikũgocerwo ũgo-inĩ. Ngai arauga nĩ kuona ndĩrona andũ nĩ maumĩte njĩra-inĩ ciakwa na magathiĩ kũnjaria ũgo-inĩ. Ngai aranjĩra niĩ ta mere atĩrĩ, niĩ ndĩ mũtheru, ndĩ mũtheru, niĩ ndikũgocerwo ũgo-inĩ. Ũguo nĩguo Ngai arauga. Ngai aramwĩra we nĩ mũtheru, nĩ mũtheru, ndekũgocerwo ũgo-inĩ. Ngai ndonekanaga ũgo-inĩ. Garũrũkai na mũtige kũgocera Ngai ũgo-inĩ, tigai gũcaria Ngai kũu ũgo-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova Ngai mũnene wa ita arauga. Arauga we ndekũgocerwo ũgo-inĩ, we nĩ mũtheru, nĩ mũtheru. Koguo we umagarĩte ũgathiĩ gũcaria Ngai ũgo-inĩ, ũkona nĩ kũronekana miujiza. Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, uma kũu ũgo-inĩ, niĩ ndĩ Jehova mũtheru, na ndĩ mũtheru, na ndikũgocerwo ũgo-inĩ, niĩ ndigũcario ũgo-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita arauga. Ta nĩ tũthome kiugo Exodus 20 mũgwanja. Thama 20 mweri wa kaigana? Wa mũgwanja. Verse 7 nginya wa kaigana? Wa mũgwanja. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ gũkorwo Jehova ndagatua atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Tũtika rĩtwa rĩa Jehova tũtikarĩgwete na itherũ kana tũrĩhũthĩre na itherũ, tondũ Ngai we nĩ mũtheru. Na nĩkĩo Ngai arauga aranjĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrona maũndũ maya na makauga mwathani na makagweta rĩtwa rĩakwa na itherũ, makĩhũthĩra rĩtwa rĩakwa gwĩka maũndũ ma ũgo, makĩhũthĩra rĩtwa rĩakwa na magathiĩ kũnjaria ũgo-inĩ. Mere niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ itheru, niĩ matikũnjaria kũu na matikũgweta rĩtwa rĩakwa na itherũ. Tigai kũgweta rĩtwa rĩa Ngai na itherũ. Arauga we nĩ mũtheru, nĩ mũtheru. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratũra hau twendi, twendi. Waikũrũka hau kĩanda nĩkĩo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa hekarũ, ũhoro wa Sabbath, andũ mathiĩ Sabbath macarie mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Na harĩ na ujumbe ũngĩ Ngai araheire. Oi, na niĩ ũndũ nĩ ũramakia. Kũrĩ Saturday ũtukũ tũkĩroka Sunday, Ngai akĩnjarĩria. Na nĩ ndonaga nĩ street-inĩ na nĩ kwĩna mĩgomo. No Ngai nĩ anyonagia atĩrĩrĩ, anake moragĩtwo makoragwo. Ngai akanjĩra atĩrĩrĩ, anake nĩ megũthira. Ndonaga anake marĩ andũ anini mũno mũno mũno. Moragĩtwo kũragwo kũragwo magathira. Ningĩhoya we mũtumia, we mũciari, ndũkareke mwana waku aumagare. Kwagĩa mĩgomo ndũkareke mwana waku aumagare. Ngai aranjĩrire ta thiĩ ũmere. Na ndĩrona anake aingĩ mathirĩte, mararĩ andũ anini mũno, there were so few, mararĩ andũ anini mũno. Na ndĩramonaga niĩ marĩ marĩ street-inĩ. Na andũ nĩ maroraga. Na nĩo atumia aya anini rĩrĩa maronire atĩ ciana ciao nĩ ithirire nĩ ithirire, maraumagara nao kwenda gũthiĩ kwanjia mũgomo. Ngai aranjĩra onao maumĩra no kwanjia gũthira. Ĩno nĩ message ya bũrũri wa Kenya. Nĩ tũhoerei anake aitũ. Nĩ tũhoe na tũtige kwĩrũĩrĩra ithuĩ Ngai nĩgetha atũrũĩrĩre. Onakorwo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa wa Jeremia ithano, hĩndĩ ĩyo ndarĩ haha nĩ ndaheanire ũhoro wa kiugo kĩa Jeremia ithano arĩa Ngai anjĩraga ũngĩikũrũka hau kĩanda nĩ harauga ũhoro wa Gen Z. Na Ngai nĩ anjĩraga ĩno nĩ jeshi yakwa nĩ ndĩmĩtũmĩte. Na korwo twabanga na atungatĩri mũtungatĩri wothe ũraigua harĩa hothe ũrĩ, narĩ korwo mwabanga na mũrũgame na muge rĩu nĩ twaria, mwarie na atungatĩri arĩa me arĩa me kaunti ya Kakamega, Kisumu, kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya, muge atungatĩri o mũndũ na kaunti yake nĩ twabanga mũthenya mũna, ũkĩrai na andũ merwo matikae na matikanyue bũrũri wothe wa Kenya. Rekei tũmathie Ngai na andũ nĩ mekũigua. Na twahoya Ngai, ndĩrenda ndĩmwĩre maũndũ marĩa mũrona magĩtĩire bũrũri wa Kenya, mathĩna marĩa mũrona magĩtĩire bũrũri wa Kenya nĩ mekũrũgama. Tondũ Ngai arenda o ũndũ ũmwe, twĩhinge three good days, tũthaithe Ngai tũmũcokerere, na maũndũ mothe nĩ mekũrũgama. Na ũndũ ũyũ Ngai arauga nĩ atungatĩri mekũrũgama, na marũgama mathane. Kisumu nĩ kũrĩ atungatĩri, Kirinyaga nĩ kũrĩ atungatĩri, Nyĩrĩ nĩ kũrĩ atungatĩri, Nairobi nĩ kũrĩ atungatĩri. Mathane tondũ mangĩnyitana marĩ othe kaunti kaunti mauge mũthenya mũna tũkahoya na andũ kũu othe metĩkanĩre tũthaithane twĩ bũrũri wa Kenya. Ndĩrenda ndĩmwĩre maũndũ marĩa mothe meku bũrũri wa Kenya mekũrũgama ũguo. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita arauga. Na ndĩrenda ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ Ngai, nĩ rũirigo Ngai eherete. Na niĩ nĩ ndĩ na ihoya rĩa kũhoya Ngai. Ngai ndũkareke terrorist yũke. Tũthaithe Ngai mũno ũndũ ũcio ndũgakinyane, tondũ Ngai auga nĩ rũirigo, ndonire nĩ rũirigo rweherio, nĩ ndeheria mũhaka. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli maregire kũigua Ngai, Ngai akĩamba akĩmeherera. Nĩ tũrabatara gũthaitha Ngai mũno mũno na tũcokerere Jehova. Na nĩ ngwenda kwaria nĩ ũndũ wa andũ arĩa marutaga biacara, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ngai rĩrĩa njaragĩria ũhoro wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ, niĩ ndonire atĩ nĩ thĩ gwaikara ona gũkĩario. Na ngĩrwo ĩra rũrĩrĩ rũrũ rwaku rũmathie niĩ. Na ndonaga nginya nyama kĩma, ngacoka ngona kũrĩa guothe menda, ngona andũ acio mararĩra. Na Ngai nĩ anjĩraga atĩrĩ, ta mere niĩ nĩ ya maũndũ maya, mere mamathiĩ maũndũ macio mũrona mũkĩrwo mwehere. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli maremeire Ngai, Ngai nĩ arekagĩrĩria thũ, magatindĩkwo, magatindĩkwo. Ndĩmwĩre maũndũ ma mũrona mũtindĩkwo gũtindĩkwo, tondũ Ngai arora gatagatĩ arona andũ mehĩtie, Ngai gatagatĩ arona andũ maumĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Na ithuĩ twatiganĩria Ngai, nake Ngai akareka, Ngai nĩ arekagĩrĩria thũ rĩrĩa twarega gũikara ũrĩa Ngai arenda. Ndĩrenda kũmwĩra kĩhonia kĩa bũrũri wa Kenya nĩ kũhoya 3 good days na atungatĩri marũgame. Ngai anjĩraga ĩra atungatĩri manyitane, manyitane, o manyitane kona ciothe, marũgame mathaithe na mere andũ macokanĩrĩre. Na nĩkĩo Ngai andũmĩte rĩngĩ haha nĩgetha ndĩmwĩre atĩ atungatĩri rũgamai, na mwarũgama ona maũndũ ma kũregister kanitha nĩ megũthira, tondũ twarega kũhoya Ngai na tũthaithe Ngai. Ngai arauga atĩrĩrĩ, maũndũ kũrĩkinya handũ ũigue kanitha cia kĩroho, na Ngai akĩnjĩra kanitha iria ciarĩ cia tene nĩ cigakorwo. Macio nĩ heanĩte almost 2 years ngĩra andũ. Koguo tũthaithe Ngai na tũcokerere Ngai. Na ũhoro wa mĩaki niĩ Ngai andwaraga ngatwarwo nĩ kũndũ, nĩ kũndũ ta mĩaki. Ngai ndaurie mwathani, woi Ngai ndũhonokie andũ aku. Ngai ndahingũragĩrwo njĩra ngonio nĩ Ngai ta macũthĩrĩrio ũrĩa mahana. Ũrĩa wĩ kũu. Maũndũ marĩa maratũma twĩkore twĩ thĩna-inĩ, matũma macio tũrakora twĩ thĩna-inĩ nĩ tondũ wa waganu. Na nĩ ndirikanaga Ngai akĩnjĩra ĩra atumia mehumbage wega. Ngai akĩnjĩra mĩhumbĩre ĩno marehumba maga gũcenjia marĩthia magũcoka makwanjia gũthira na nguo cia thĩinĩ. Today niĩ ta rĩu harĩa njikaraga nĩ ũkoraga rĩngĩ ũkora mũtumia ekĩrĩte mbaika. O ũrĩa Ngai anjĩrire megwĩkĩra, megũkinya handũ mathiage na nguo cia thĩ cia thĩinĩ. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ngwenda kwaria. Ũcio nĩguo ũjumbe Ngai ahete. Tũthaithe Ngai na tũhoere anake. Anake ndamũthaithanĩrĩra kwĩ Ngai. Niĩ ndingĩenda kuona ũndũ wothe Ngai ananjarĩria kuma 2007, maũndũ macio niĩ ndĩramona mothe mokĩte makahinga. Na nĩkĩo ũrona mũnabii aria ũndũ ũcio ũkahinga, tondũ Ngai auga ihinda, anjĩrire wakati ni mchache, na ihinda nĩ ithiru. Nĩkĩo ũrona maũndũ makĩhinga. Rekei tũcokerere Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Reke tũhoe. Awa mũthingu, nĩ twagũcokeria ngatho na ndakũnenehia. We nĩwe ũihũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti waku mũthamaki ũrĩ tha. Ũkinyithĩtie makinya maku thĩ Mwathani Jehova. Ũranjĩrire nĩwe ũnyitĩrĩire thĩ ĩno mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Nĩ ndagũthaitha Ngai nĩ tondũ we wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga Mwathani. Ihoya rĩakwa nĩ Ngai ũgitĩre ake rabazikia na zaya robo shanda rababozia holy mairida kuria. Ngai nĩ ndagũthaitha. Ora masheketa mayanda ndagũthaitha tu Mwathani. Oh, Rabazeria Mayanda, give us another chance, Almighty Jesus. Tunaombea Mungu vijana nabii waokoe Rabasaya. Oria zeke makayanda rabozia rabayando robosaya. Jehova, heal our nation Jehova. Ndahoya ũgitĩre anake kona ciothe iria marĩ Jehova. Ndahoya ũmagitĩre Ngai mathagu-inĩ maku Jehova. Nĩtũkwĩhĩtie Ngai tũrekere my kontarabazeria. Werire Iburahimu kũngĩkĩoneka andũ athingu mwathani no ũhonokie andũ aku. Atĩrĩrĩ Ngai nĩ ndagũthaitha. Ũranjĩrire we nĩwe rũirigo rwa mwaki mũthamaki. Atĩrĩrĩ Jehova ndũkĩirigĩre anake mwathani. Ugaga anake nĩ njamba ithe witũ mwathani. Ndagũthaitha Ngai ũmagitĩre makiumagara na magĩcoka. Nĩ tondũ ũranjĩrire marĩgĩragwo nginya mĩciĩ-inĩ yao Jehova. Atĩrĩrĩ Ngai wakwa, guoko gwaku kũrĩ na hinya wa kũhonokia. Ndamahoera mũciari wothe wĩna mwanake, Ngai ũmagitĩre. Ũranjĩrire thĩinĩ wa kiugo gĩaku nĩ ũtũmaga mũraika waku, o mũndũ ũkamũhe mũraika wake nĩgetha amũtongoragie. Na ndũkareka magũrũ mao Ngai wa Isiraeli matuĩke ma kũhĩngwo. Twaneana anake aitũ moko-inĩ maku. Ona atumia Ngai ithe witũ nĩ twamarĩa moko-inĩ maku. Nĩ twahoya Ngai wa Isiraeli ũmagĩe mbere na thutha mwathani. Bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku Rabazaya. Jehova Ngai twahoya roho waku atuĩke wa gũcera. Ũcerere ngoro cia athuri cia atumia na anake na airĩtu. Na nĩgetha Ngai makwĩnyihĩrie na magwĩtigĩre ithe witũ. Rĩu Ngai wakwa rĩngĩ gũthaitha ũcokererie kanitha waku rabii. Na bũrũri ũyũ Ngai ũtuĩke wa kũũrũgamia maĩrĩanda. O ta ũrĩa Ngai ugĩte atĩrĩrĩ mũthamaki, wĩna kĩrĩkanĩro na bũrũri ũyũ wa Kenya. Ũkanjĩra Ngai bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa gũkũgoca, nĩ bũrũri wa gũgũthaitha Ngai wa arĩa me muoyo. Ndagũthaitha ũtũũre ithandũkũ rĩa maathani rĩatongoririe Isiraeli, na iria itune rĩgĩtuĩka rĩa kũhingwo ũkĩgera njĩra Ngai. Rĩu ndahoya kona ciothe inya ciumaga rũhuho, reke atungatĩri makũigue mwathani, mũthuri wothe akũigue mwathani, mwanake wothe akũigue Jehova Jire, na nĩgetha Ngai ũhe bũrũri ũyũ thayũ mwathani, ũrũgamie nĩ tondũ we Ngai ũtũũraga muoyo, hinya waku ũrotuĩka wa kuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũranjĩrire atĩrĩrĩ mwathani, ona atongoria Ngai maihũrĩtwo nĩ maruo, maratongoria na ruo ngoro-inĩ ciao, na nĩkĩo Ngai ũrakorwo ũrarega gũkorwo wĩ hamwe nao. Ũranjĩra rĩrĩa makeheria ruo ngoro-inĩ ciao, na ithe witũ nĩ ũgakorwo wĩ hamwe nao magĩtongoria bũrũri wa Kenya. Ngai wakwa na mwathani wakwa na Mazaya, Joshua aragwĩtire mũthamaki ũrĩ tha. Ithe witũ Joshua aragwĩtire riũa rĩrarũgama. Nĩ twagũthaitha Ngai wa arĩa me muoyo, ũgemie kĩhoto gĩaku Jehova. Ehera mehia ma athuri, ehera mehia ma atumia, ehera mehia ma anake na mairĩtu, ona ciana cia ngenge Ngai, ona cia athuri na atumia na anake, ona ma kĩgongona gĩaku rabii. Nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie mũthĩnjĩri mwega, ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha, ĩtĩkĩra gũtũrekera Jehova, ĩtĩkĩra gũtũcokia njĩra-inĩ ciaku, tũnyite na guoko gwaku mwathani, na rĩtwa rĩaku no rĩkũgocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũthaitha Ngai, ciana nĩ innocent, angĩ mwathani nĩ innocent mwathani, ndũkamanine Ngai wakwa. Hoya Ngai ũrũgamie mwaki rabii, give us another chance, oh my God, give us another chance, my Korianta, give us another chance, my Redeemer. Have mercy upon our nation, Jehovah. Have mercy upon our children, my God. Have mercy upon the church, my God. Lord Almighty, our Redeemer, you are Lord, our protector, our refugee. Have mercy upon us, my Kontaya. May you stand with us, my Kontaya. May you protect the nation of Kenya. May you protect our children, Jehovah, in Jesus' mighty name. Mwathani nĩ ndaneana na barothi moko-inĩ maku. Mwathani na TV ĩno Jehova Jire tuĩkĩte ya gũteithia andũ aingĩ mwathani. Nĩ ndagũthaitha Ngai wa kĩgongona tũrĩ magitĩire mwathani, guoko gwaku kũmatongoragie Jehova Jire. Nacio mwathani irathimo iria ciuma kũrĩ imũkinyĩre Ngai. Ciĩranĩro ciaku nĩ ciama mwathani. Nĩ tũrĩ mũnyitĩire guoko no mũgitĩrĩte Jehova. Makĩrwo irigũ rwa mwaki ithe witũ Ngai, atĩ gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũkarũgama kinyume thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Arĩa wĩtongoreirie matihotagwo Ngai. Nĩndagũtĩĩa na ndakwambararia, nĩndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha. Ndahoya ona arĩa me diaspora mwathani makĩigua Ngai matuĩke a kũhoya, tũiguĩre tha Jehova Jire mwathani. Ndĩraigua ngĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, atĩ andũ makĩhoya no nginya mambe metherie. Hũra mazĩkĩ mayandarabozaya, hũra macĩkĩta makayanda, hũra mazaya mayandarabosia. Ngai arauga no nginya twambe twĩtherie, no nginya tũngĩtiga maũndũ marĩa tũreka, no nginya tũngĩtiga na mawaganu, no nginya tũngĩtiga njukũ, no nginya tũngĩtiga rũmena, na nĩgetha Ngai twathiĩ kũruta igongona rĩrĩa, igongona rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita arauga, o Ngai wa Isiraeli, gĩtũiguĩre tha no tũhonokie Ngai. We wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku Ngai, ndakũinamĩrĩra Jehova, tũririkane Ithe witũ Ngai. Ũkĩririkana andũ aku na na inĩ ndagũthaitha tũririkane ũhonokie bũrũri ũyũ Jesu, ũririkane kanitha waku Jehova. Nĩtwagũthaitha mũthamaki, kwĩ arĩa wĩthurĩire Jehova, kĩmarũgamie Ngai wa gũtũra. Rĩu ningĩ mwathani ũtũteithie gũtongorio nĩ kiugo gĩaku na roho waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Baba nĩtwahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Well, thank you so much nĩ ũndũ wa mahinda macio twakorwo namo. Ndirĩ kiugo na kĩmwe niĩ nguongerera, ũhoro ũcio ngũũtigĩra oro hau nĩgetha ũũthikĩrĩrie na nĩgetha wĩke kũringana na wendi wa Ngai witũ. Ngũrĩkĩrĩria hau, thank you so much. Sponsorship kana sponsors itũ tabarĩra ici Express Terrazzo Center, ngũkũheo namba ciao nĩgetha ndirihĩre hau 0798 000 0798 na ngũhe cia kũrĩa Zion City Konza 0798 008 008. Ũngĩenda ũhoro makĩria na ũkinyĩre namba icio, na nĩnjũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithio. God bless you. Bye bye. Ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkwathio rĩngĩ, tũrakugũrĩria itũra rĩa riri na goro Konza karĩ thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka no kuma gate ya Konza International Techno City. Broti by 100 na akwenderia thogora wa 600,000 cash na 750,000 na installment. Ira deposit ya 100,000 icio ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ndũkariganĩrwo, ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ gwĩka na thogora ũngĩtonza rĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre rĩu wĩtĩre raithi Konza, namba nĩ 00808. Aria Barũthi 706 002338. Waria Alfred, CEO Zion Center, itũra rĩa riri rĩrĩa rĩrarehe nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Gwa kahinda karaya koine mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matikorogaga mamĩtigage thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo lead oxide, na makĩona ta yathakara, no maikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor me ona makĩria. No marora floor ĩyo matianĩrire nĩ ũthaka wa gĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ rĩtĩkia kana ũrege. Hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩra itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Buy materials na tũgagwĩkĩra. Tũcere bypass ya Kakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matuu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendwo we ũigithagia na ithuĩ ũigĩrĩra wega handũ kũrĩa Matuu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ project prime ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matuu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts 100 irĩ na maĩ na thitima, macukuru no gĩtĩ mũgacĩrithie ta ciringi 400,000 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nĩ ici Gardens Matuu kuma gwa Max Properties Limited.